Mũtaratara wa igana kwa igana wa arutwo othe gũkorwo mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa secondary gũkũ bũrũri-inĩ waya kwaga gũkinyanĩra amwe ona thutha wa mĩeri ĩrĩ arutwo gũcokereria macukuru-inĩ. Kaunti ya Kajiado kũrĩ na arutwo matarĩ maraingĩra form 1 na arĩa angĩ junior secondary. Hĩndĩ ya tabarĩra ya kũheana irio cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kajiado Township, nĩrĩo mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Matirĩ oigĩte atĩ arutwo 300 a junior secondary matirĩ maraingĩra cukuru. 70% to 96%. We have now about 300 children out there in Kepsea. Hĩndĩ ĩno oho akĩhithũria atĩ arutwo 8,000 nao matirĩ maraingĩra form 1. Mpaka sasa ni asilimia kama 75 ambao wamejiunga na kidato cha kwanza. Tuko na watoto kama 8,000 karibu 8,000 hawajaenda shuleni. Cherio arauga waagi wa irathi, bithi na ngaragu nĩmo maũndũ marĩa maracangĩra arutwo acio kwaga gũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo. They have forestalled a crisis in that level, but high schools still have a problem because they are boarding schools and parents are not able to support learners. So I think as a county education board we shall try to register more of day schools in Kajiado, so that we can address not only that indicator of 8,000 learners being out, but it's also possible there are other learners who are out there emanating from the drought disaster. Tabarĩra ĩno ya ũheani wa irio ĩrugũrĩtio nĩ gĩkundi kĩa Light Up kĩrĩa kĩongereire cukuru ũyũ wa Kajiado Township ithabu-inĩ rĩa cukuru 62 iria kĩheaga arutwo arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ngaragu. And it wasn't until recently that we realized there was such a large need for food here in Kajiado. We started with 2 feeding programs in Nairobi, one in Kayole and one in Umoja 3. Once we realized the situation of the drought, we were able to seek funding in the US and bring the funding here, and we are now so pleased that we're impacting over 50,000 children with school lunch every school day in Kajiado. We are feeding schools in Kajiado, totaling to about 164 schools, and 2 in Nairobi, because we know a hungry child will never focus in classroom, and at the end of it all, it's poor performance. Basically, that's a part to one's poverty. So we know if we feed our children, academically they will perform. Ulikuwa na 20 na watoto 27 na hawa walipo tu tuletea Light Hope walipo tuletea chakula watoto wakaanza kuongezeka. Tukapata sahi as we stand tuko na 183 children. Nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa kwamũkĩra gĩthomo igana kwa igana, mwaka mũhĩtũku macibũ makamishona na athuri a nyumba 10 mekaga kambeni ya kũrutũrũra ciana mĩciĩ-inĩ nĩguo makamũkĩre gĩthomo. Ingĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.